Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa magatigaria ndagĩka 21. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa June. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ngathĩti ya The Standard, mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya Inspector General wa borithi mwena ũmwe, na mwena ũyũ ũngĩ nĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkandĩka "Thug Bosses". Ngathĩti ĩno raiga kana ĩgatarĩria ũhoro wa anene a mĩkora na macangiri marĩa marekĩte maũndũ me magigi gũkũ Nairobi. Mĩkora ĩno ĩmwe nĩ ĩronekanire ĩgĩtua matuka, ĩgacoka ĩkahũra andũ na kũmagaragaria borithi meroreire, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria mĩkora ĩno ĩmwe nĩ ĩronekanire ĩkiuma wabici ya gavana gũkũ Nairobi. Na namwe kũratuĩka marekĩrĩte T-shirt cia county nĩ maracokire kuonekana mena mĩũthĩ mareka maũndũ ma gwĩtawara, maũndũ ma gũtharĩkĩra andũ, maũndũ me magigi mũno, na maũndũ maya marekĩkaga mũthenya borithi meroreire. Borithi makoneka moimagarĩtie mĩkora ĩno nĩgetha ĩke maũndũ marĩa ũronire. Tũtirĩ twakinya haha rĩngĩ ta bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ya The Standard ĩna ndeto yothe. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, "How chaos was planned in city". Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa ngũĩ irabangĩtwo gũkũ Nairobi. Na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkagweta mũteti, ĩroiga mũteti ũrĩa ugaga gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ mũno gũkũ Nairobi nĩ arabangĩte mũcemanio, na abangĩte mũcemanio gũkinyanĩria ũrĩa gũgwethwo njangiri, na njangiri cigũcoka gũtuĩka nĩ ikũheo matharaita nĩgetha icoke igere ngero ciothe iria ũronire ikĩgerwo. Maũndũ maya kũratuĩka atĩ mabangirwo oro kabere mbere ya maandamano wa mũthenya wa Tuesday, na ngathĩti ĩno rĩga maya nĩ maũndũ mambĩtie kũbangwo mũthenya wa Thursday kiumia gĩthiru, na nĩkĩo ũraiguaga ateti amwe makĩaria na ũcamba makoiga atĩ nĩ ũgatũkora taũni muoka maandamano nĩ mũkona nganga mbute. Maroiga maũndũ macio mothe tondũ nĩ maramenyaga ũrĩa mekĩte. Njangiri ici irarutĩtwo kũndũ gũtiganĩte, nĩ ngũka ngũmenyithie, na irarĩhagwo ciringi 2000, na igagĩcoka ikaheo matharaita marĩa ũronire ciĩnamo, na imwe igagĩcoka gwĩkuĩra tũhiũ. Macio nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩroiga "IPOA order noose tightens on top cops". Ngathĩti ĩno ĩroiga kĩana no kĩrathiĩ na mbere na kũgucĩrĩrio na maũndũ maya megiĩ ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. No marathiĩ na mbere na gũtogota. DIG Eliud Langat no arathiĩ na mbere nake gũthinĩkĩrĩrio, na IPOA nĩ ĩrĩkĩtie kũmwĩta nĩgetha akorwo akĩruta ũtheri na andĩkithie ndũmĩrĩri ĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa mwarimũ, na no arandĩkaga nenda ũyũ wĩtagwo Ojwang ũrĩa woragirwo na njĩra ĩ magigi e moko-inĩ ma borithi. Macio mothe nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no twambĩrĩrie kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Twambĩtie na rũgano rwa page 1 rwa ngathĩti ĩno, ũnyamũ wa borithi ũrĩa wonetio arũrũngani, na ndeto iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kuongerereka, ndeto cia njũragano cia borithi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩũkĩrĩirwo mũno, na kĩũndũ gĩkĩ rĩu nĩ kĩambĩrĩirie kũmũrĩkwo na gũkĩrĩrwo nginya nja wa bũrũri wa Kenya. Honge cia magoti, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa mawakiri SK, kanitha wa Catholic, ũndũ ũmwe na wabici cia mabarothi, na nĩ mabarothi arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ, me mabũrũri ma na nja, aya othe nĩ mokĩrĩire ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku na ũnyamũ ũrĩa borithi makoretwo naguo o hĩndĩ ĩrĩa arũrũngani makoretwo makĩoneka marenda gwĩka mĩrũrũngano ya thayũ. No ĩno mĩrũrũngano ya thayũ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩendwo gũtigĩrĩrwo atĩ ndĩgũthiĩ na mbere. Mĩrũrũngano ĩno mĩerũ ĩrehetwo nĩ ũndũ wa gĩkuũ kana kũragwo kwa Albert Ojwang, ũrĩa woragĩirwo therũ thutha wake kũnyitwo nĩ borithi, arutirwo kũrĩa kwa mwena wa Homa Bay, agĩcoka agĩkinyio gũkũ Nairobi, na ndeto nĩ ikoretwo ikiũmbũka ũrĩa acokire kũgerwo ngero e ceceni-inĩ ya borithi ya Central. No andũ moimĩra nĩgetha makorwo magĩũkĩrĩra njũragano ĩno. Andũ aya nĩ maracokire kũrekerio mĩkora nĩ thirikari. Na ĩno nĩ mĩkora ĩrareketio nĩgetha yanange andũ, na angĩ arĩa angĩ gũthecangwo na tũhiũ, na angĩ nĩ maragĩcokire kũgĩa na nguraro cia rithathi. Gũtarĩ na nganja aya mararathĩtwo nĩ borithi. Boniface Kariuki nĩ ũmwe wa arĩa mararathĩtwo, na Kariuki narathĩtwo mũtwe gũtarĩ na gĩtũmi, na thaa ici ũguo Kariuki, thaa ici ũguo tũraria, e hatĩka-inĩ nene thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta. Faith Odhiambo nĩ president wa kĩama kĩa mawakiri, kĩama kĩa LSK, nĩ okĩrĩire kĩrĩa aroiga atĩ nĩ ngũĩ na ũnyamũ wa borithi, na maya nĩ maũndũ marathiĩ na mbere na kũingĩha. Na akoiga atĩ borithi aya nĩ maroneka rĩu magĩteithania na mĩkora, na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩkorwo gĩ gĩa kĩeha kĩnene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Akenya mena kĩeha kĩnene, na aingĩ nĩ mareyũria twakinyire haha atĩa ta bũrũri. Na aingĩ rĩu nĩ marona bũrũri ũyũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ irima oro ũguo gũtarĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka, kũngĩgĩkorwo atĩ rĩu thirikari nĩ ĩroya mĩkora ĩkamarĩha na ĩgacoka ĩkamarekereria nĩgetha makorwo magĩka maũndũ ma mwanangĩko ta ũrĩa ũronekanire gũkũ Nairobi. Borithi, ũririkane, nĩo mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrangĩra mĩoyo na kũrangĩra indo na ũtonga wa bũrũri. No aya nĩ kũronekanire gũtirĩ ũtiganu wao na mĩkora, tondũ marateithanagia na mĩkora gwĩka maũndũ marĩa mothe maronekanire. Borithi, ngathĩti ĩno rĩga, no gũtheka marathekaga hĩndĩ ĩrĩa mĩkora ĩrahũraga andũ, hĩndĩ ĩrĩa mĩkora ĩrathecangaga andũ na tũhiũ borithi maraikarĩte ngĩrĩrĩba-inĩ merorere maũndũ maya mothe. Mawakiri nĩ maroiga atĩ rĩu harĩa tũkinyĩte ha ngwatanĩro ya borithi na mũingĩ haha nĩ handũ hegũgĩkorwo he athũkanu mũno, na mawakiri maroiga hihi ona ngwatanĩro ya borithi na mũingĩ yahota gũkorwo nĩ yathũka kana ĩthũke biũ ĩgĩkĩrwo ĩtagacoka gũkorwo nĩ ĩkagĩra rĩngĩ. LSK nĩ yugĩte atĩ andũ 17 nĩo maragerirwo ngero nditũ mũno. Aya nĩ andũ arĩa mahũrĩtwo magekĩrwo nguraro, angĩ gũthecwo na tũhiũ, na arĩa angĩ no makĩrĩ na nguraro cia rithathi. Tũkinyĩte handũ haroneka muoyo wa mũndũ wa Kenya nĩ wagĩirwo kĩene biũ, na Kenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makoretwo magĩkwo maũndũ ma ũnyamũ na angĩ kũragwo oro ũguo tatarĩ kĩndũ kĩna bata. Faith Odhiambo nĩ aroiga ona wakiri wao wĩtagwo Ken Otieno ũrĩa aratharĩkĩirwo na maũndũ maya mararĩ kamera-inĩ, na aratharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ o hĩndĩ ĩno ya maandamano, na ũyũ arĩ Koinange Street, na koiga atĩ ona wakiri ũyũ wao agĩtharĩkĩrwo borithi maikarĩte o hau meroreire, na marĩkia gũtharĩkĩra wakiri ũyũ borithi makĩoneka karĩo maroimagaria mĩkora nĩgetha ĩgĩke maũndũ mangĩ ma gũtharĩkĩra mũingĩ. Kũingĩ ona mĩkora nĩ ĩroimagario nĩ borithi nĩgetha ĩkoneke ĩgĩtua matuka na ĩgĩcoke kũbora na ĩthiĩ na indo cia mũingĩ. No mĩkora ĩno kũratuĩka nĩ yacokire kũmwe ĩkĩoneka ĩkĩhatĩrĩrio nĩ mũingĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mĩkora ĩno yahotererio borithi nĩ monekaga makĩhanyũka gũteithĩrĩria mĩkora. Koguo ya borithi matiateng'eraga gũteithĩrĩria na kũhatũra mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũratharĩkĩrwo, no borithi nĩ mahanyũkaga gũteithĩrĩria mĩkora. Aya nĩ andũ monekaga me hamwe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mĩkora yahatĩrĩrio borithi nĩ monekaga makĩhanyũka nĩgetha mateithĩrĩrie mĩkora ta ĩyo. LSK rĩu nĩ ĩroiga nĩ kũbatiĩ gũkorwo gũkĩambĩkwo ũthuthuria mũrikĩru nĩgetha ciĩko ici ciothe cia ũnyamũ wa borithi na njũragano irehwo ũtheri-inĩ. Mawakiri ona nĩ maroiga ũthuthuria o wothe ũrekwo nĩ IPOA nĩ wega wĩigwo ũtheri-inĩ nĩgetha kĩhoto gĩkinyĩrĩke, na mũno angĩkorwo hena ũthuthuria wĩgiĩ mĩtugo ya ũnyamũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ abithaa a borithi. Ũbarothi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya onaguo nĩ ugĩte wĩna kĩmako na ũkoiga wĩna kĩeha nĩ ũndũ wa ciĩko cia borithi na ciĩko cia thirikari, na ũbarothi ũyũ ũkoiga nĩ ũrendera andũ aya maronirio ũru na aya maragĩire nguraro ũhonio wa naihenya, na ũbarothi ũyũ ũkoiga maũndũ matibatiĩ gũkorwo makĩrekwo makinyĩte harĩa tũronire mũthenya wa iyo gũkũ Nairobi. Ndũmĩrĩri ĩngĩ o ta ĩno nĩ ĩrutĩtwo nĩ ICJ, na ICJ ĩroiga atĩ maũndũ marĩa maronekania bũrũri-inĩ wa Kenya maya nĩ maũndũ ma kĩeha, na maũndũ maya monekaga mabũrũri-inĩ marĩa mathinĩkanu ta mabũrũri marĩa wĩiguaga nĩ mathinĩkanirio nĩ mbara. Kanitha wa Catholic onaguo no wongereire mũgambo ũgacakaya nĩ ũndũ wa ciĩko cia thirikari kũrekanĩrĩria mũingĩ na mĩkora, na ningĩ aya nĩ andũ maracokire kũgerwo ngero nĩ mĩkora ta ĩno, na kanitha ũyũ ũkoiga atĩ wĩna icakaya rĩa mwanya tondũ maũndũ maya marekagwo borithi meroreire, na mũno Archbishop wa kanitha ũyũ wa Catholic gũkũ Nairobi wĩtagwo Philip Nyoro agacakaya kũrathwo gwa Kariũki ũrĩa ũrarathirwo hatarĩ mahĩtia ihinda-inĩ o rĩu. Ndeto nĩ iroiga atĩ borithi erĩ arĩa monekanire makĩhũra Boniface Kariũki nĩgetha ũmwe acoke amũrathe nĩ kũratuĩka atĩ nĩ manyitĩtwo nao na nginya gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ marũgamĩtio wĩra. Marĩtwa ma borithi aya erĩ rĩu nĩ maheanĩtwo, ũmwe aretwo Duncan Kiprono, ũcio ũngĩ nake aretwo Crinze Barasa Masinde. Kariũki endagia tũrebeko twa maniũrũ nja wa nyũmba ĩtagwo Imenti House, ĩno nĩ nyũmba ĩ Moi Avenue gũkũ Nairobi. Kariũki ndarĩ maandamano-inĩ, ndarĩ na itharaita, we nĩ mũndũ woimĩrĩte gwetha mbeca hihi cia mũtu wa hwaĩ-inĩ. Mbica ya video ĩrĩa ĩrathiũrũrũka nĩ yonanĩtie wega Kariũki akĩgerekwo mũcinga nĩ abitha ũyũ ũmwe wa borithi, no magacoka gũteng'era harĩa arĩ nĩgetha makorwo makĩmũtharĩkĩra na makoneka makĩmũhũra. Marĩkia nĩguo abitha ũyũ ũmwe aroya mũcinga akamũratha mũtwe arĩ o hau hakuhĩ. Kariũki ahonokirio nĩ arũrũngani arĩa monanirie ũcamba na njĩra ya mwanya, tondũ aya nĩ mamuoire makĩmũigire thibitarĩ hau Moi Avenue ĩtagwo Bliss Health, na thutha agĩcoka gũteng'erio thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta kũrĩa thaa ici ũguo nĩ kũratuĩka e macini-inĩ ya kũnyitĩrĩra muoyo thutha wake gũthĩnjwo mũtwe nĩgetha arutwo rithathi ĩrĩa ĩrahatĩte tombo-inĩ wake. Borithi nĩ maracokire kũruta ndũmĩrĩri ya kuga mena merirwo ma kũrathwo gũkũ gwa Kariũki. Ũyũ Kiprono ngathĩti ĩno rĩga nĩ mũborithi wa kũrĩa mwena wa Kilimani, nake Masinde nĩ mũborithi ũkoragwo kũrĩa mwena wa Kayole. No Faith Odhiambo aroiga kũrathwo gwa Kariũki gĩkĩ gĩtirarĩ kĩũndũ kĩa mũtino, nĩ aroiga ũyũ nĩ ũndũ ũrabangĩtwo, kana tuge gĩkĩ nĩ kĩũndũ abithaa aya marekĩte moĩ wega ũrĩa mareka, nĩ kĩũndũ marekaga makĩmenyaga mena ũmenyo wa ũrĩa mareka, na akoiga muoyo wa mũkenya rĩu nĩ wagĩrĩirwo kĩene na njĩra nene mũno, na atĩ akenya maroragwo na gũkĩra nyamũ cia gĩthaka. Ndeto ingĩ irathumbũra andũ hakiri nĩ atĩ nĩ kũratuĩka borithi aya amwe marareketio barabara-inĩ, amwe nĩ arĩa maracokire kuoneka magĩthara indo cia kũiywo, kana borithi makanyitanĩra na mĩkora gũkorwo makĩbora matuka. He abithaa wonekanire na kambiuta ciumĩte nduka-inĩ yaiyĩtwo kũrĩa Moi Avenue, no borithi makoiga aca ti kũiya araiyĩte, atĩ kambiuta icio matunyĩte mũndũ waciyĩte. Mũborithi no nerio na kambiuta anyicinyitĩte na guoko, borithi maroiga aca ti kũiya araiyĩte, nĩ mũndũ waciyĩte, no mũborithi ũcio agĩcoka kũmũtunya. No borithi ona makiugaga maroiga ũguo matiroiga kana mũndũ ũcio ũragĩtuĩka nĩwe waiyĩte kambiuta we nĩ anyitirwo, no gũgĩkorwo manyitire ũyũ waiyĩte kambiuta magĩcoka makĩmũrekereria makĩmwĩra ainũke. Faith Odhiambo we aroiga mĩkora na borithi othe mararĩ wĩra-inĩ wa gũtua na kũiya matuka. Tũrĩ o hau. Boniface Kariuki uyu warathirwo mutwe, ngathĩti ĩrauga nĩ mwanake mwĩthĩ, nĩ mwanake wa mĩaka 22. Gũtiarĩ gĩtũmi gĩa kũmũratha weyonete kanya ga biacara hĩndĩ ya maandamano tondũ athiĩte kwendia mask. Kawaida ndendagia mask, no tondũ wa maandamano mask nĩ ikoragwo ikĩgũrwo, nĩ kanya onete ga biacara. Thaa icio ũguo ngathĩti ĩno ĩrauga muoyo wake ũnyitĩrĩirwo nĩ macini kũrĩa thibitarĩ nene ya Kenyatta. Kariuki ndangĩhota kũhihia e wiki tondũ ekĩrĩtwo macini-inĩ ya kũmũhe mĩrukĩ. Angĩrutwo macini-inĩ ĩno, maũndũ make no gwĩkorwo mangĩgĩkorwo nĩ maritũha, ndangĩhota kũhihia e wika. CEO wa thibitarĩ ya Kenyatta wĩtagwo William Sigirai aroiga atĩ Kariuki ena nguraro njũru mũno ya rithathi, na atĩ nginya tombo kana tuge hakiri ciake rĩu nĩ igĩte na nguraro ndikĩru. Kariuki arathirwo rithathi mwena wake wa mũtwe wa ũmotho, na thĩnjirwo nĩ gĩkundi gĩa ataaramu arĩa matongoretio nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Sam Njiru. Aikarire thieta mathaa 2, na rithathi ĩno nĩ yacokire kũrutĩka. Ithe wa Kariuki nake etagwo Jonah Kariuki nĩ aroiga atĩ ona video anyitire mũtwe ena kĩeha na kĩgirĩko, na agĩcoka gwĩciria mwana wake nĩ akua. Nĩ aroiga atĩ aheo riboti ici aiguire mwĩrĩ wake wothe ta waganda, na akĩona gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha, maũndũ ma mũthiro nĩ magĩkinya. No nĩ acokire kwĩrwo nĩ mũndũ ũmwe atĩ Kariuki ndakuĩte, na atĩ Kariuki nĩ acoka gũteng'erio thibitarĩ ya Kenyatta National Hospital. Na ithe wa Kariuki aroiga hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũguo no kũguthũka guthũkire thibitarĩ ĩno ya Kenyatta, na gũkũ nĩkuo araire ũtukũ wothe etereire riboti ya ũrĩa gũgũgĩkorwo gũgĩikara. Rũcinĩ nĩrĩo aracokire gwĩtĩkĩrio kuona mũriũ wake, no matingĩrahotire gũkĩaria. Aroiga nĩ kĩeha kĩnene mwana wake kũrathwo oro ũguo gũtarĩ na gĩtũmi. Jonah aroiga mũriũ wake endagia tũindo tũnini ta thaa na mĩgathĩ, endagia indo ici harĩa Railways, no mũthenya ũyũ athiĩte Moi Avenue nĩgetha akorwo akĩendia mask hĩndĩ ĩno ya mĩrũrũngano. Kwao nĩ kũrĩa mwena wa Murang'a. Na rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ to Kariuki tu. Ngathĩti ĩno ĩrauga kwĩna kĩhĩri kĩngĩ kĩa andũ arĩa maroneka nĩ marathĩtwo nĩ borithi. Nĩ kũratuĩka andũ ta 16 marathĩtwo kana marĩ na nguraro cia rithathi. Andũ ta aya nĩ macokire gũkinyio thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, amwe nĩ makomete na angĩ magacoka kũheo rũtha mainũke. Ona angĩ thaa icio ũguo tũraria nĩ hĩndĩ mareharĩrĩrio gũkorwo makĩingĩrio theatre nĩgetha makorwo makĩrutwo rithathi iria nginya thaa icio ũguo no ihatĩte mĩĩrĩ-inĩ yao. Tũcoke he nguraro ĩno ya Kariuki tondũ ĩno nĩ ndũ. Ũyũ nĩ ũndũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩrauga Ngai nĩ mwega atĩ Kariuki ndakuĩte, no nguraro ndikĩru ta ĩno ya mũtwe gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno maita maingĩ, ti andũ aingĩ makoragwo na mũnyaka wa kũhonoka nguraro ta ĩno ya mũtwe. Ndagĩtarĩ nĩ maroiga Kariuki ena nguraro, ena nguraro ndikĩru ya hakiri kana tuge ya tombo thĩinĩ. Gũtirĩ kĩndũ sensitive mwĩrĩ-inĩ ta tombo kana tuge hakiri ya mũndũ mũtwe nĩ kĩndũ kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩgitĩrwo na njĩra nene mũno. Nguraro ya hakiri ona ũngĩaga gũkua no ĩrehe wonje, na nĩ wonje wa gũtũra tene na tene. Maũndũ mamwe mangĩũra biũ nĩ ũndũ wa nguraro ta ĩno no ũte ũhoti wa kwaria ona kana no ũre maitho. Maũndũ mothe marĩa mũndũ ahotaga gwĩka maya nĩ maũndũ makoragwo makĩrũmbũiyo nĩ tombo kana hakiri cia mũndũ. Kila kĩndũ gĩaku gĩtongoragio nĩ hakiri ciaku, kwaria, kuona, gũthiĩ, kũhũra kwa ngoro, gwĩciria maũndũ ma memory, kũigua mũcamo, mũnungo, ruo, kũigua kĩhutio, nginya maũndũ mangĩ ta kũhihia, gũkoma, maũndũ ma temperature. Kĩndũ gĩothe gĩaku gĩkoragwo gĩkĩrũmbũiyo nĩ hakiri ciaku. Hakiri na njĩra nguhĩ nĩyo mũndũ. Nguraro cia hakiri no itume mũndũ atuĩke ta kĩbogoro ũguo, mũndũ ahane ta cabbage, kana kĩndũ gĩtangĩhota, kana mũndũ ũtangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ oro na ũmwe. Mũrutĩre wa wĩra wa hakiri, kũratuĩka ũkoragwo wĩ na compartments, ũkoragwo ũgayanĩtio mũno. Ũguo kwĩ nguraro ũngĩgĩa ĩthũkie maũndũ mamwe, no maũndũ marĩa mangĩ matigwo maikarĩte o me sawa kũringana na nguraro ĩrĩa wagĩa. Brain tissue kana tũcunjĩ twa hakiri kũratuĩka tũngĩthũka tũticokaga, gathũka nĩ gathũka, gũtirĩ repair ona ĩmwe ĩkoragwo ĩho ya hakiri. Ũhoro-inĩ ta ũyũ wa Kariuki gũtirĩ mũndũ ũngiuga ũrĩa gũikaire thaa ici. Haha nĩ kũnyitĩrĩra mara na ngundi nĩgetha Kariuki ambe ahone, nĩgetha acoke athũrimwo kahora, nĩgetha kũmenyeke ũrĩa gũtariĩ. No gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtakĩrĩ kĩhũthũ. Kĩeha kĩrĩa kĩ haha kĩnene mũno nĩ atĩ ici nĩ nguraro Kariuki ekĩrĩtwo nĩ mũndũ wĩho, ũbatiĩ gũkorwo akĩmũgitĩra, na arekĩrĩtwo nguraro ici gũtarĩ gĩtũmi oro na kĩmwe kĩiganu. Tũkĩamba gũtigana na cia Kariuki tũthiĩ o ingĩ ciĩgiĩ ũnyamũ na njũragano iria ikoretwo igĩtabanio nĩ borithi arĩa mahanĩte nyamũ cia gĩthaka. Rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ Albert Ojwang ahũrirwo mbara ya kĩũrago, na ahũrwo mbara ĩno ya kĩũrago nĩ acokire agĩtiganwo nake, atiganĩirio akue, ona gũtiagĩire igeria o rĩothe rĩa kũmũhonokia, gũtiarĩ nginya kaũndũ ga first aid, gũtiarĩ kaũndũ ona kamwe kake kũgeria kũhonokia muoyo wake. Famĩlĩ ya Ojwang rĩu nĩ ĩnengeretwo riboti ya ũthuthuria mũrikĩru wa autopsy. Ĩno nĩ kana ũyũ nĩ ũthuthuria ũrĩa wekirwo nĩ ataramu atano hamwe na mũtaramu wa IPOA na mũtaramu wa kĩbamĩrĩ. Haha nĩho ũnyamũ wothe ũrĩa Ojwang agereirio ũrĩkĩtie kwĩyumĩria. Ojwang ũkamenyeka oragĩirwo thero ya borithi na njĩra ya kũhũrwo na ahũrĩtwo mbara nditũ, na ĩno mbara ĩgacoka ĩkoneka ahũrĩtwo mbara ndaihu. Maya mothe nĩ maũndũ mekĩkire gatagatĩ ga thaa 3 na ndagĩka 35 cia ũtukũ na thaa 7 na ndagĩka 35. Agerwo ngero ĩyo kũratuĩka nĩ atiganĩrio hau nĩgetha akue, na agĩcoka gũkua gĩkuũ kĩrĩa kĩroneka kĩarĩ kĩa ruo na gĩkuũ kĩa mĩnyamarĩko. Gũtirĩ handũ haroneka nĩ harĩ na igerio rĩa kũmathaitĩra oro na hanini, gũtiarĩ na kaũndũ ga first aid ekwo maũndũ maya, atiganĩrio oro ũguo na nguraro ciake nĩgetha acoke akue, kana hihi ona akĩhũrirwo nginya agĩkua. Ũguo Ojwang akwĩrĩire o gũkũ thero he ũhoteku atĩ ahũrirwo agĩkayaga nginya agĩkinya handũ akĩremwo nĩ gũkaya nĩ ũndũ wa kũhũrwo, kana hihi ona hena ũhoteku ahũrirwo agĩkua o akĩhũragwo. Ndeto ĩno ndĩũĩkaine wega, no gũkorwo akuire akĩhũragwo kana akĩhũrwo agĩcoka agĩtiganio nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ egũkua. Ũrĩa kũĩkaine gũtarĩ nganja nĩ atĩ Ojwang agĩkinyio thibitarĩ-inĩ ya Mbagathi nĩ arĩ mũkuũ, na ndeto ingĩ ciumĩrĩtie nĩ atĩ Ojwang ahũrithirio mĩkora ya mabuthu ĩrĩa yahetwo wĩra, na mĩkora ĩno kũratuĩka nĩ yamũhũrĩte mbara nditũ mũno, na ĩno mĩkora nĩ kumbũkĩte atĩ yambĩte kũgũrĩrwo gĩthukia tombo nĩgetha ĩke wĩra ũyũ ũtarĩ na magigi. Constable wĩtagwo James Mukwana nĩ aroiga ũrĩa erĩtwo abange ndeto ĩno yothe, na agĩcoka kũneo ciringi 2,000, na akoiga atĩ kĩndũ ta thaa 4 nĩ aiguire mbara ĩno nĩ ĩkinyire mũthia kana nĩ ĩnenehire mũno, atĩ na thaa 4 cia ũtukũ we nĩ aingĩrĩte akoiga mbara ĩno rĩu ĩkinye hau. No aroiga atĩ hĩndĩ ĩno ona akĩgiria mbara atĩ tayarĩ Ojwang nĩaiyũrĩte thakame, nĩ ahũrĩtwo mũno thakame no gũitĩka yaitĩkaga. Ũina ũyũ wa Mukwana nĩ ũira wa bata angĩkorwo oigire mbara ĩkinye mũthia kĩndũ ta thaa 4 cia ũtukũ. CCTV cia thibitarĩ ya Mbagathi cio cionanĩtie atĩ ngari ya borithi yakinyĩte thibitarĩ ĩno thaa 7 na ndagĩka 35. Ũguo ngari ĩno yathiĩte thibitarĩ thutha wa mathaa 3.5 kuma mahinda marĩa ũyũ Mukwana araiga nĩ atigithĩtie mbara ĩno. Haha nĩho haratuonia atĩ Ojwang atigirwo thero ahũrwo agĩkuĩka, no na hihi ona mbara yerwo ĩtigithio no ko mbara nĩ athire na mbere na nĩ athire na mbere na kũhũrwo mbara, tondũ thaa 4 na thaa 7 na ndagĩka 35 hena mathaa makĩria ma 3 marĩa maũndũ mangĩacokire gwĩka nĩ mekĩka mangĩ. Wakiri wa famĩlĩ wĩtagwo Julius Juma we nĩ aroiga maya mothe nĩ maũndũ maratuonia wega atĩ itua rĩa kũraga Ojwang ti itua ro ũguo, rĩrĩ nĩ itua rĩatuĩtwo kabere. Nĩ ha Ojwang acokire gũitĩrwo? Ũririkane ũthuthuria nĩ ũronania atĩ Ojwang ahũrĩtwo mũtwe ũkahondera no nĩ acokire gũitwo, kana hihi nĩ ahũrirwo akĩoneka ndarakua na ihenya agĩgĩcoka gũtuĩka nĩ egũitwo nĩgetha agĩtuĩkana na ihenya. Iromo na ciara cia Ojwang ngathĩti ĩno raiga ciarĩ bluish kana purplish. Ũyũ nĩ rangi ũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua nĩ ũndũ wa wagi wa rĩera. Ũguo mũndũ ũyũ ahũrirwo akĩhũrwo akĩhũrwo mbara ya kĩũrago agĩcoka hihi akĩoneka ndarakua na ihenya agĩgĩitwo. Ojwang arorwo ndararĩ na mũrimũ ũngĩ oro wothe, kĩrarĩ kĩmũndũ kĩrarĩ na afya njega, mũndũ ndarĩ na hinya wega, ndararĩ na gathĩna kangĩ oro gothe ka mwĩrĩ. Ũyũ nĩ mũndũ woragirwo atarĩ handũ hangĩ arĩ na thĩna. He irio ironeka itarĩ thĩku, itarĩ thĩku biũ, na irio ici nĩ irakorirwo nda-inĩ yake. Haha ataaramu nĩ megũgĩkorwo magĩthuthuria nĩgetha mamenye ũhoro wa mahinda, nĩ mekũmenya irio ici arĩte thaa cigana. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata maũndũ-inĩ maya ma ũthuthuria, na kĩũria kĩngĩ kĩngĩgĩkorwo gĩ haha nĩ kana nĩ ahetwo irio gũkũ thero. Gĩkĩ nĩ kĩũria gĩgũcokio nĩ ataaramu kũngĩ na kuo ihinda-inĩ rĩu. Turorete kũrĩ na mwaka mũgima kuma hĩndĩ ĩrĩa yuthi ya Kenya magerirwo ngero na magĩcoka kũragwo nĩ thirikari hĩndĩ ĩrĩa meyumĩrĩtie maandamano-inĩ marĩa mũthenya wa mũthĩ metagwo ma Gen Z. Maya marĩ maandamano ma mwaka mũthiru ma gũkĩrĩra finance bill. Famĩlĩ nyingĩ irĩ na maithori mũthenya wa ũmũthĩ na ngoro ciao nginyagia no nditũ. Thĩna haha nĩ atĩ ona thutha wa maandamano ciana nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩgĩrwo mĩciĩ, na ciagĩrwo mũciĩ igacoka kũgerwo ngero ingĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ itirĩ cionekana. Mũndũ ũretwo Paul Tata wa kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ araririkana mũriũ wake ũrĩa oragirwo wetagwo Emmanuel Gig, arĩ mũrutwo wa Meru National Polytechnic. Mũndũ ũyũ agatarĩria mwana wake arĩ angĩarĩ cukuru hĩndĩ ya maandamano maya no ndacokete tondũ ndarĩ na mbeca, na mwana wake akuire etereire matatũ Mwembe tayari nĩgetha ainũke, ona ndarĩ maũndũ-inĩ maya ma maandamano, na akuire thutha wa kĩhindĩkanio gĩa tear gas. Tata na famĩlĩ yake nginya mũthenya wa ũmũthĩ matũire na gĩcakayo, matiũĩ ũrĩa gwathire, matirĩ mona mũndũ nginya wa kũmarĩria. Ũngĩ ũratarĩria haha nĩ mũndũ wĩtagwo Joas Obati, ũyũ akorirwo ahũrĩtwo rithathi Makandara Grounds agacoka mwĩrĩ wake ũgateanio. Maũndũ macio mothe na andũ aya nĩ maratarĩrio, na maya nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Reke tũtithie tũcoke rĩngĩ na ngathĩti ĩngĩ. Ndũgathiũre mũtambo. Haya, mathaa maitũ nĩ mathira tondũ thaa 1 nĩ ciarũgama. Na nĩngwenda kũrora ngathĩti ya Daily Nation no ngĩhutia page ĩno ya mbere na ihenya. Ngathĩti ĩno ĩraiga mĩbango ya gũthatia mĩrũrũngano ya mũingĩ gũkũ Nairobi yambĩrĩirie wega kũbangwo mũthenya wa kana kiumia gĩthiru, na ndeto rĩu nĩciũmbũkĩtie atĩ ũyũ warĩ mũbangi wa mũteti ũmwe wĩ gatũ mũno gũkũ Nairobi. Ũyũ mũteti mũnene gũkũ Nairobi gũkoimbũka atĩ nĩwe wacaririe team ĩrĩa yacokire gwetha mĩkora ĩrĩa yacokire kũgera ngero nene na gũthecanga andũ na tũhiũ na kũbora na kũiya matuka. Mũbango ũyũ wabangwo nĩ wacokire kũnengerwo chairman a ma estate aya makoragwo maita maingĩ me mobilize a maũndũ ma gĩũteti. Aya nĩo methire njangiri na kũratuĩka njangiri nyingĩ ciarutĩtwo slamu-inĩ. Gwacario njangiri ci ng'etu kana gwacaririo njangiri iria ng'etu biũ, na ici nĩ njangiri gũtarĩ ũndũ itangĩka na ciethwo, nĩ ciacokire kũheo ndoto na igĩcoka kũheo matharaita marĩa mangĩ nacio igĩgĩũka na tũhiũ, na njangiri ici cierirwo atĩ irute wĩra oro ũmwe tu, ihũre andũ nacio nĩ andũ ruo. Kiugo kĩrĩa kĩrahũthĩrwo nĩ ngathĩti ĩno, cierĩtwo irute wĩra ũyũ ruthlessly, cierĩtwo marute wĩra ũyũ gũtarĩ tha na meke o ũrĩa mangĩenda nginya mangĩenda kũragana. Njangiri ici nyingĩ kũratuĩka ciagĩrĩtwo kũrĩa Kongo nĩ kũrĩa Dagoretti North, ikĩgĩrwo Kawangware, Mathare na kũndũ kũngĩ ta Kĩbera, ciagĩrĩtwo maũndũ kũndũ ta kũu. No nĩ kũrĩ andũ amwe a bodaboda maheirwo wĩra wa gũtwara mĩkora ĩno taũni, na nĩkĩo ateti maragia na ũcamba wa gũũkĩrĩra arũrũngani tondũ nĩ mamenyaga mĩbango ĩrĩa mabangĩte. Amwe kũratuĩka arĩa marutaga mĩkana ya tharĩko na maũndũ marĩa macokire kuoneka gũkũ Nairobi nĩ hamwe na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, MCA wa Korogocho wĩtagwo Absalom Odhiambo na no etagwo Matachi, na kĩmũndũ kĩngĩ kĩretwo Gaucho kana Calvin Sokoth. Sakaja arutĩte mũkana President William Ruto hau me kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Kakamega. Ũyũ MCA akĩaria mũno nake akĩra Sakaja akorwo agĩetha njangiri cia gũteithĩrĩria borithi gũkorwo makĩng'ethanĩra na arũrũngani, na maya nĩmo maũndũ marĩa marekĩka kana macokire gwĩkĩka. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrarĩtie na njangiri ici imwe iria ciahetwo wĩra kuma kũrĩa mwena wa Kawangware. Njangiri ĩno ĩmwe nĩ ĩretĩkĩre koiga nĩ ma nĩ yahũrĩirwo thimũ mũthenya wa Jumatatũ hwaĩ-inĩ na akerwo he kawĩra na agĩcoka kwĩrwo wĩra ũyũ nĩ wa ciringi 2,000. Mũkoro ũyũ aroiga nĩ etĩkĩrire wĩra ũyũ, na etĩkĩrire maũndũ maya ma wĩki na aigua atĩ borithi me mwena wao nĩ magĩkorwo magĩteithĩrĩrio nĩ borithi. Nĩ aroiga mũthenya ũyũ nĩ macokire gũcemania petrol station-inĩ ĩrĩ ngumo harĩa Valley Road na magĩcoka kũnengerwo mbeca ciao ciothe ciringi 2,000 na magĩcoka makĩheo matharaita makĩrekererio moke taũni. Haha noho nduthi ciacokire gwĩkĩrĩrwo maguta. Mwendia ũmwe wa petrol thĩinĩ wa petrol station ĩyo ndagweta onake nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde, aroiga nduthi nĩ ciekĩrirwo maguta na haha nĩho mĩkora yacokete kũgomana. Mũkoro aya aroiga atĩ nĩrĩo acokire gũka, na aroiga marekereirio moke maingĩre gatagatĩ ka Nairobi, na mokire makĩinaga nyĩmbo cia kuga matikwenda maandamano, no makinya Moi Avenue nĩ macokire gũcemania na arũrũngani. Mbara nĩ yagĩire igũrũ na ona haha nao nĩ macokire kuona ũgwati tondũ amwe nĩ mahũrirwo na nduthi igĩrĩ igĩcoka gũcinwo. Mĩkora ĩmwe gũtuĩkaga ona ĩgĩka maũndũ maya nĩ yagathagĩrĩria Sakaja nĩ ũndũ wa kũmahe wĩra mũthenya wa ira. Sakaja nĩ ũmwe wa arĩa mararutĩte ndũmĩrĩri akoiga nĩ ũru mũno mũno kũrehe mĩkora Nairobi. Macio mothe me ngathĩti-inĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Tondũ mũndũ nĩ akoragwo na thũ iria akoragwo akĩmenya, ũkamenya ĩrĩa nĩ thũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ĩkaga, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa yugaga. He mũndũ ũngĩrora ũguo ũmenye ũrĩa ndanyendete ĩyo nĩ thũ. No nĩ kũrĩ angĩ ũtakoragwo wĩna hano Ngai ũngĩgũteithia tondũ no ũkorwo mũraire nao, no ũkorwo angĩ nĩo mũrarĩanagĩra nao, na ona mũkĩrĩanĩra nĩ mareciragia wega ũrĩa mangĩgwĩka, harĩa mangĩkũgũtha. Mareciragia maũndũ macio mothe. Arĩa angĩgũthecera ha. Arigagwo angĩgũthecera ha mwenjerere. Yes, aya nĩ arĩa makenaga na magakũngũiya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maku maikarĩte ũru. Maigua nĩ wabutwo wĩra. Arĩrĩaga kĩ? Kwisha kabutwo akwende hena mwĩtĩo mũno nĩaharaga nĩ mũndũ ũcio ti mũndũ mwega. Maigua wĩ mũrwaru na nĩ gũkorwo na ti mũrwaru, ndũrĩ mũrwaru mũno nĩ wahaya agwĩkĩra mĩrimũ ĩno ya stages. Ũcio nĩ gũthira ndaigua gũkorora kuorakora nĩ kũrĩa gwa gĩthũri. Stage 4 ya gĩthũri. Nĩ stage 4 ya kĩbandũro. Kĩbandũro nĩ kĩ? Kĩbandũro nĩ njũĩ nĩ mũrimũ. No ndũĩ nĩ ũrĩkũ. Ndĩraririkana wega nĩ ũrĩkũ. No ti mwega. Ti mwega. Ona ndũra sound mwega. Ona gũtikĩrĩ mũrimũ mwega anyway. Rĩu thũ icio nĩcio irakinyĩrio ndũmĩrĩri atĩ tũtihoyaga Ngai ũhotagwo, no ngorwo nĩ ngwĩte na no nyoneke kandithi muthenya wa umuthi, no no ngwihanda ringi, no ngurugama ringi tondu Ngai ni aturaga muoyo. Haha ndi tiho thiaga, haha tiho nginyaga. He thabarĩ thiĩte na ũrĩa ũndongoretie thabarĩ-inĩ ĩno nĩ ũrĩa mwene hinya wothe. Koguo gũtheka kũu gwaku ũratheka no gwa tũhũ. Ũkĩrwo thiĩ wĩra tiga ũrimũ. Nĩ andũ tinde ũgĩthekera mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ ũru rĩ. Amuka wende kazi. Ũtũre wetereire mũndũ aharagane. Kĩmũhoyagĩra mahoya ma ũru. Mahoya macio ko tangĩhoya Ngai akũrathime na Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ witũ ithuothe na nowe gwĩkĩra maũndũ mega. Yes. Handũ hotinde ũkĩhakana nĩgetha mũndũ biacara yake ĩharaganio kana gũgĩthiĩ kwa mũganga. Wĩhake. Ndũkĩre ũthiĩ kanitha ũhoe Ngai agwĩkĩre maũndũ. Ĩni. Yes. Bas, kiugo kĩu nĩgĩakinya hau. Niĩ ngetwo Gatonya wa Pogwa man. Coconut, njamba karau nengere mwenjerere. Ndakĩra ũkuona karau njamba. Ndokĩra. Ũmũthĩ nĩ kwarahu. Ũmũthĩ nĩ gũkĩra ndokĩra. Tondũ ira nĩkĩo ũrekĩte? Kwarahũka. Koguo ũmũthĩ ndũnarahũka? Kwarahũka ndĩronire ti hĩndĩ ciothe Ngai akwarahũraga wĩ boy child. Okay. Tũmathĩna ta rĩu Stacy nĩ kwarahũka o mũthenya. Ũtiganu wa kwarahũka na gũkĩra nĩkĩ? Nĩ harĩ ũrĩkĩ maica maica boy child nĩ kwe kũringĩte njirũngi. Rĩu ũgokĩrio. Rĩu ũmũthĩ nĩkĩ weka? Gũkĩrio. Akwĩra agatũma araika ũkĩrio ũkĩra we nĩkĩ? Ngai akera araika ũkĩriei mũndũ ũrĩa. Ũkĩriei mũndũ ũrĩa. Mũndũ ũrĩa arakoma atĩa? Maũndũ maingĩ. Maũndũ me maingĩ. Na rĩu nginya nĩ kũringana na harĩa ũrĩ. Kwarahũka gwĩ kwarahũka no kahora nginya ũhingũragĩria maitho washroom. Ũkĩra mwana wakwa. Anyuaga cai ũthiĩ wĩra. Gũkĩrio. Watho wagetha ũgĩthiĩ ndagĩka ta 10. Na rĩngĩ nĩ gũciria tũtagĩka tũigana ũna. Kana mũgatinanĩra wega. Thiaga nginya na gĩcanũri ngari-inĩ. Ndikũringana nginya na harĩa ũrĩ. Karen ta rĩu gĩtungati nĩ njũĩ nĩ kĩarahũka wega. No mũndũ metumi ndigi magũrũ. Ũkĩrio nĩ ng'ombe. Ũrĩtumwo thaa cigana. No tondũ nĩ wagĩcinwo nĩ iria gakame. Na rĩu ningĩ igua ng'ombe yanyicia kayaiywo. Kayathiĩ kũ. Anyway, mathĩna matingĩreka mũndũ agĩkome mũno. No eke ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũtokeragio nĩ thĩna wake. O mũndũ wetũ mathĩna. Ona cia Karen rĩ. No mokagio nĩ thĩna wao. Ũkĩragio nĩ bengi. Ndũĩ ĩni. Bethe no ũndũ ũmwe ta rĩu gwitũ ũrokĩrio nĩ nyina ngeci wĩna thirĩ wake ũroretio nĩ bengi. Ĩni na auctionia. Auctionia. Ngai arotũrathima ithuothe. Ithuothe man. Maica ũngĩrora rĩ nĩ mabangĩtwo tũmathĩna tũu nĩtuo tũmĩkaga maica makome interesting. Tũmathĩna tũtũ hapa na pale. Ĩni na rĩu andũ aguũririe tani na Stacy. Niĩ ndiĩ mũguũrĩrie. No. Ũcio mũguũrĩirie na nguũrĩirie. Kũguũranio. Maica spiritually ũngĩrora na maitho ma spiritual eyes. Maica mecama. Kuma gũciarwo nginya rĩu harĩa ũrĩhurũkĩra. Actually he ũrĩa ũngĩrora nginya wone kũhurũka nĩ kĩndũ gĩthaka. Gĩkuũ gĩcama nĩ aya nĩguo. Aca mahunjia macio ndikwenda. Nĩ tũgwĩta gathoni. Aca aca aca. Ũkona nĩ kũrĩkĩrĩria ũngai. Bana. Nĩguo? Aca. Nĩ andũ tawe. Ndikwenda. Andũ metigĩrĩte rĩrĩ ta rĩu we stages hau gatagatĩ. Aca gũtirĩ ũndũ ndĩrenda. Nĩ anga njikare o gũkũ. Andũ metigĩrĩte ta rĩu nĩ njũĩ we nĩ wĩtigĩrĩte kuma magego nĩ ũkũrũ. Ĩni. Magego nĩ ũkũrũ. Magego maroima mathiĩ kũ? Arabu no menya ũngĩkũrũka ta rĩu ũtigarwo na ta mana monekaga me maraihu. Ndũĩ ona ũngĩtigwo na magego mana kaba gũgĩte mũkinyi. Agĩgũteithia na kĩ? Ũhanaga ĩka ithatũ na kĩrĩa ĩka ithatũ na tũtingĩ tũna. Aya.